Ndũmĩrĩri ya yake hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo ũndũ ũmwe na arutani cukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩganjo mwena wa Ol-Kalou, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Berio Kipsang eranĩire ũteithio wa thirikari harĩ kũgacĩrithia gĩthomo Nyandarua ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya makaya ma arutani. Ndũmĩrĩri yake gĩthomo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru cia sekondarĩ nĩwe ndagĩtarĩ William Sugut. We are working closely with the leaders in those in this county and the community to identify and address the unique needs of our schools, and therefore we are alive to the issues that have been raised. We are committed to ensuring that every child in this county has access to conducive learning environment, qualified teachers, and the necessary learning materials. Ũndũ ũmwe ngavana arenda nĩ gũtigatuĩke atĩ kũrĩ mwana ũratuĩka disadvantaged nĩ tondũ wa gũtuĩka hihi mũciari ndarĩ na hinya kana guardian ndarĩ na hinya wa kũmũthomithia. Kwoguo nĩ arageria mũno gũtigĩrĩra atĩ ciana citũ na particularly ciana iria very needy nĩ arateithania nacio. Haha nĩho anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kauntĩ-inĩ ĩno morĩtie thirikari gwĩciria ũrĩa kauntĩ ĩno ĩngĩingĩrio harĩ kauntĩ iria igũmagĩrwo nĩ mathĩna ma ũcenjia wa rĩera ta icigo cia rũgongo rwa bũrũri. Anyiti itemi aya makiuga rĩera rĩa heho nene ũndũ ũmwe na riũa inene mĩena ĩmwe gũkũ kauntĩ ya Nyandarua nĩ rĩhutagia mathomo na gĩkĩro kĩnene, noguo nĩ marabatara kĩgĩna gĩa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Nĩgetha kũndũ gũkũ kwa attract arutani na metĩkĩre gũka gũikara gũkũ, no tũhĩrwo hardship allowances kana Nyandarua ĩtuĩke hardship area. Harĩ mwarimũ onake agakorwo na mũritũhĩre mũno, ona ũgakoraga maita maingĩ mbeca iria ona aracihũthĩra thibitarĩ kũrigita mĩrimũ ya heho. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, cukuru wa mũthingi wa Nyandarua Boarding ũndũ ũmwe na Head Start itugĩtwo ta cukuru iria irekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku. Cukuru wa Nyandarua Boarding nĩ wahotire gũtwara thĩinĩ wa National School ciana makĩria ya 100. Tatuĩka imagine the best school in the county na makĩria nĩ ũndũ wa arutani aitũ ũnyitanĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamũ.